Kũringana na komishoni ya kĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ, mũrũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba nĩ ũmwe wa mũrũrũngano ũrĩa mũrũrũ mũno bũrũri-inĩ kuoneka, na nĩguo mũrũrũngano ũrĩa ũtongoretie harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yanacũngĩrĩria aingĩ gũkua mũthenya ũmwe makĩrũrũngana thĩinĩ wa history ya Kenya. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ komishoni ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ, andũ 32 nĩ makuire mũthĩ wa Sabasaba. Oho maugĩte kuma mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku nginyagia wa 7 mwaka ũyũ, andũ 115 nĩ makuĩrĩire mĩrũrũngano, 62 yao makiũragwo gatagatĩ ka mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku na mweri wa 2 mwaka ũyũ. Andũ 21 nĩ makuire mũrũrũngano-inĩ wa tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku. Riboti cia ũthuthuria wa mĩĩrĩ ikĩonania makuire kumana na nguraro cia rithathi na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. Oho maugĩte makĩria ma andũ 1,000 nĩ matigĩtwo na nguraro, na nginyagia ũmũthĩ no marahonia nguraro magĩire mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.